Kameme TV. Nĩ tarĩki 2 mweri-inĩ wa Mũgaa mwaka nĩ mwerũ ngagĩkĩhoka ũgĩkĩrĩ mwega no gĩkĩrĩ thayũ na mwaka mwerũ na ũragĩtwarithia na mbere na njĩra ĩrĩa ĩgĩkĩagĩrĩire gũkũ nĩ gwa Kameme TV na guoyũ nĩ mũtamburũko wa mohoro twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa tũkũharĩirie. Kuna baba, mama na watoto watatu. Wote ameaga. Andũ atano a family imwe gũkua tukwa gũkĩa ũmũthĩ itũra-inĩ rĩa Gĩthũrai gũgĩkwĩrwo mahuhirie ndogo ya thagiri marakĩtie nyũmba. Gideon Moi gwĩkora gĩcanjama-inĩ thutha wake kũhingĩrĩrio rĩrĩa gũthiĩte kũhumbwo thũmbĩ nĩ mũthuri wa rũrĩrĩ rwa Talai mwena wa Kapsiswa. Uria marĩ nacio citira maigana rĩu no nginya tũcenjie tũmagũrĩre nguo ingĩ. Aciari gũteta nĩ thogora wa indo cia ciana gũcoka thukuru kuongerereka na njĩra nene. Tũranie kana nĩ kurire kana gũtiurire no tũranie ũhoro wa maũndũ mangĩ no mawonere maitũ nĩ ndonire nĩ tofauti kabisa. Gũtirĩ tũtingĩikara thĩ tũcokanie ndundu kana tuge atĩa aca. Na nyitanĩra na ithuĩ tũkĩaranĩria na gavana wa kaunti ya Kiambu Ndagĩtarĩ James Nyoro igũrũ rĩgiĩ kaunti no ũthii wa na mbere. Macio magĩkĩrĩo matemotu tũgagĩkiuga nĩ wega nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mũtamburũko witũ wa mohoro reke tũthiĩ na mbere gũkĩaranĩria 21182 nĩ mwena wa ndũmĩrĩri nguhĩ mwena wa Facebook nĩ Kameme TV Kenya na kwa mwena wa Twitter nĩ @Kameme TV Kenya. Ningĩ Nungari wa Kamau twĩkĩre na Wangũi wa Mwangi reke tũingĩre thĩinĩ wa mohoro maitũ. Kũrĩ na kĩeha itũra-inĩ rĩa Gĩthũrai kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa andũ atano a nyũmba ĩmwe gũkorwo makuĩte na njĩra ĩrĩ kĩriga. Kũrekwĩrwo andũ aya marakuire kumana na kũhihia ndogo ya makara kuona mĩĩrĩ yao ĩkĩoneka. Maabitha a borithi nĩ marahotire gũkora thagiri ĩrakanaga ona gũtuĩka ũthuthuria baranginyo nĩ wambĩkĩtwo. Mwaka mwerũ wambĩrĩirie na maithori kũrĩ aikari a itũra rĩa Gĩthũrai Kiambu thutha wa andũ atano a family imwe gũkorwo makuĩrĩire nyũmba. Kĩeha kĩgirĩko nĩcio ikunĩkĩirie itũra rĩrĩ, andũ aingĩ magĩtigwo na ciũria nyingĩ ciũria andũ aya makuire. Nikaingia kwa nyumba nikakuta watu wote ni baridi, watoto nini, nikijaribu nisikie kama kuna mmoja moto tu jaribu kuokoa. A family of 5, that is the father, the mother and their 3 children were confirmed to have died. Mũthuri, mũtumia, mwana wa mweri ũmwe na ngeri athĩ wa mĩaka 10 kũrekwĩrwo makuire kumana na kũhihia ndogo ya makara na kũringana na maabitha borithi nyũmba ĩrĩa maikaraga ndĩrĩ na rĩera rĩa kũigana. Na baba, mama na watoto watatu. Wote ameaga. Huyu jamaa mwenye boma, huyu baba ya boma ni rafiki yangu. Bibi yake ni rafiki yetu.
Kurerikana muthuri mwene nyumba ĩno ararutaga wĩra wa kwendia mbembe na nĩcio arahihagia ĩndĩ kwambia kura araingĩria thagĩrĩ nyũmba gũkĩrĩkana thutha wa kũhihia ndogo ya makara bamĩrĩ yothe ĩrakuorwo kahora. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nje, tulikuwa tunataka kwenda pikipiki lakini tulirudi hiyo mvua. Sasa pia alikuwa anaanza shughuli ya kuchemusha mahindi, labda aliingia kwa nyumba akahakisha jiko kwa nyumba. The contents were dry. We suspect maybe possibly they died out of suffocation. Kamanda wa borithi mwena wa Ruiru Phineas Lingera agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde nĩ augĩte ũthuthuria nĩ ũkwambĩkwo nĩ gũkũrana wega kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie atano aya gũkua. We are warning the members of the public, especially now that it is raining, for a house that has very little ventilation. It is very dangerous to have a jiko inside that house. Mĩrĩ yao ĩrĩ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩrĩ ya City kaunti-inĩ ya Nairobi, na kũringana na honge cia ũgitĩri ũthuthuria wa postmortem nĩ ũgũkorwo gĩtabanio. Ndeto ĩno ya kĩeha yũkĩte mathaa manini tu thutha wa ciana ithano gũkua oro kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa kũgwa irima-inĩ. Nĩ kumĩrire gĩthagathago kĩroko kĩa ũmũthĩ mwena wa Kapsisi wa kaunti-inĩ ya Nandi, kũrĩa seneta wa Baringo na ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa KANU Gideon Moi ahingĩrĩirio na kũhũndũrwo agĩthiĩ kũhumbwo thũmbĩ nĩ mũthuri ũmwe kuma mũhĩrĩga wa Talai ta mũtongoria wa rũrĩrĩ rwa Kalenjin. Aikari aya mamũhingĩrĩirie barabara na kũmũthing'ĩrĩria hũndũke na igongona rĩa thata ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Mohoro Mora wa Gunyara tũtarĩria. Gĩthagathago nĩ kĩyumĩririe kĩroko kĩa ũmũthĩ mwena wa Kapsisi wa kaunti-inĩ ya Nandi thutha wa magana ma mbeũ njĩthĩ na aikari a mwena ũyũ kũroka kũhinga barabara mathaa-inĩ ma thinacara cia rũcinĩ na kũmũhingĩrĩria seneta wa kaunti ya Baringo Gideon Moi nĩguo ndagakinye mũciĩ kwa ũmwe wa athuri a mũhĩrĩga wa Tarai kũrĩa gũtanyĩtwo kũhumbwo ta mũtongoria wa rũrĩrĩ rwa Kalenjin na gũtuthũra ũng'ethanĩri mũnene gatagatĩ gake na mũnini wa President William Ruto. Gideon egwĩkinyĩtie mwena ũyũ mathaa-inĩ ma thaa 10 cia rũcinĩ mbere ya gũcemania na aikari aya maiyũirwo nĩ marakara maingĩ kũrĩa mendire kũmenya gĩtũmi kĩa athii igongona rĩrĩa atarĩ na irathimo cia atongoria kuma mwena ũyũ. Gũkũ ningĩ mahinyĩrĩirie gĩturwa kĩu nĩ gĩathukĩirwo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto. Igeria rĩa Moi gũthaitha aikari aya mamwĩtĩkĩrie kũhĩtũka nĩ rĩringire ihiga. We want to thank the residents of Kapsisi for showing solidarity that nothing should be carried out in their soil without their consent. And we want to say that nobody should come to Kapsisi without consulting the people of Kapsisi. Mimi sitarudi nyuma hata siku moja. Sitarudi. Na hivi karibuni si hawezi kuchukua mwezi ama siku. Moi atakanyaga hii area. Kama nataka mtu yao aite, mimi sina haja na mtu ya mtu. Igeria rĩa Christopher Koyogi ũrĩa gũtanyĩtwo gũtabania igongona rĩrĩ gũthaitha mũingĩ ũyũ narĩo nĩ rĩringire ihiga. Thutha wa aikari aya kũhinyĩrĩria Koyogi nĩ ahagũrirwo kuma gĩturwa-inĩ gĩake ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa rũrĩrĩ rũrũ rwa Tarai. Noguo ndarĩ na hinya wothe gũtabania igongona rĩrĩ. Ati nasema ikifanyia Moi kupatia nguo ya kuvalisha ati nakuja kuchoma nyumba yangu. Kama rati nakuja choma nyumba yangu, mimi nalaumu nani? Wakitaka kuja kuchoma, wakuje kuchoma. The Council of Elders were not consulted. We have the Supreme Council headed by Reverend James Pasi. And Koyogi has been expelled from the council. And he has no mandate to purport to coronate anybody. Ona kũrĩ ũguo gĩko gĩkĩ nĩ gĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ athuri a mũhĩrĩga ũyũ wa Tarai makiuga atongoria othe marĩ na kĩhoto gũcera kaunti-inĩ ĩno ya Nandi. Gĩko kĩa ũmũthĩ kĩrutĩte kamweneni ka ndũgamano ya kĩũteti ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwĩyumĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley gatagatĩ ka Moi na Ruto. Gũkũ erĩ aya makĩhĩtahĩtana gũtongoria rũrĩrĩ rwa Kalenjin mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro wa Gunyara.
Nake mũndũrũme ũmwe itũũra-inĩ rĩa Komarok Gaciĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ akuĩte thutha wa kũhũrwo nĩ mũndũ kũrekwĩrwo nĩ mũratawe mũciĩ-inĩ kwa mũndũ kũrĩa maranyuaga cang'aa ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Thutha wa gĩkuũ gĩkĩ, aikari itũũra rĩrĩ nĩ mehĩtĩte kuoya watho moko-inĩ mao makiuga nĩ manogete gũkaĩra thirikari ĩnine njohi ĩno mwena ũcio. Wanjikũ nĩ mwandĩki witũ kuma Kiambu na riboti ĩno makĩria. Kurokire kĩeha itũũra-inĩ rĩa Komarok Gaciĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiamba thutha wa mũndũrũme ũmwe kũragwo nĩ mũndũrũme kũrekwo maranyuaga cang'aa hamwe mũciĩ-inĩ wa mũndũ wendagia njohi ĩno na gũcoka gwĩthara. Ĩthire njohi tondũ ciana citũ rĩ igwĩkwo atĩa tũngĩka atĩa? Twĩna kĩimba gũkũ nyũmba kĩronekire nĩ ũndũ wa njohi ĩno. Korwo gũtirarĩ njohi rĩ gũtirĩ kĩimba kĩngĩonekete. Nĩ gĩko kĩrakarĩte aikari a Komarok na macũngĩrĩria macina bikibiki ya mwĩkũĩrwo na ũndũ ũmwe na nyũmba ĩrĩa gĩko kĩu kĩhanĩkĩire. Ndawa cia kũrebia, bangi, kila kĩndũ ciothe inyuagĩrwo gũkũ. Nĩwona gũkũ marigũ-inĩ ũrĩa kũhana tarĩ kĩharo kĩa mbarathi. Anake arĩa othe anini othe matũrĩte gũkũ kĩharo gĩkĩ. Kuma rũcinĩ thaa 11:30 makoragwo me haha. 11:30 na ĩthiaga mũfululizo nginya ona ũtukũ. Gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩmwe gĩa icigo iria igũmĩirwo nĩ ũnyui wa njohi ngananie na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Aikari makiuga rĩu makĩria ma andũ 10 nĩ makuĩte kwa ihinda rĩa mweri ũmwe kumana na thĩna ũyũ. Kinyaga handũ andũ makauga ciigana nĩ cieka atĩa kana tiguo andũ aitũ tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũrĩreraga ciana ciatuĩka nĩ ciaigana cia gũtuĩka cia gũthiĩ kwĩmathĩra igatuĩka cia gũthiĩ njohi-inĩ na igatuĩka cia kũragĩrwo kũ njohi-inĩ kana tiguo. Arĩa marigicĩirie inyuĩro icio cia njohi makoretwo magĩteta nĩ kwaga thayũ kuona arĩa maranyua maihũraga inyuĩro-inĩ ici nginyagia mĩgũnda-inĩ yao na ũrĩa wageria kwanĩrĩra ndeto ĩno akarutĩrwo mũkana wa kũragwo. Tugeretie nginya kwarĩria mũmbunge witũ na tarĩu tani ndageretie nginya kwaria hĩndĩ ngi nĩ ũndũ wa bara ndĩrararire karũri cero nĩ ũndũ wa maũndũ mau ũguo tũrageria gwĩka ũndũ tũkanyitithio gwĩ thigari ici na nĩ twarega rĩu tũtingĩtĩkĩra rĩngĩ. Nĩ mamenereirie wathani wa matũra honge cia ũgitĩri hamwe na atongoria ao makiuga kwahotekeka nĩ manyitanagĩra na endia njohi na ndawa cia kũrebia kuona ona thengia wao gũteta gũtirĩ ikinya rĩtacũkagio amu ciendagio kuma kĩroko nginyagia hwaĩ-inĩ. Tora rĩrĩ rĩna chifu, rĩna headman, rĩna borithi na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wĩkagwo. Njohi ĩthire Gaciĩ tondũ tũgeretie gũkarema njohi ya mĩciĩ ya cang'aa nĩ cang'aa. Mĩciĩ ĩrĩa yothe yendagĩrio njohi nĩ tũmĩũĩ kana tũtimĩũĩ tũgũthiĩ ũmwe kwa ũmwe ongorwo matikũnina njohi tũmathamie gũkũ kana tũmaninĩre kũndũ kũrĩkũ kana tiguo andũ aitũ. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde na njĩra ya thimũ CPD wa Kiamba Mũciri Nyaga augĩte njũragano ĩyo yaya gũkorwo ĩracũngĩrĩirio nĩ ngucanio gatagatĩ ka mwĩkũĩrwo na mũtigairĩ ĩndĩ akiuga ũnyui wa njohi ngananie gĩcigo-inĩ gĩkĩ ũrĩ igũrũ no nĩ mehĩtĩte kũhĩtana na thĩna ũyũ kaimana na oho kuongerera mĩhang'o ya gwethana na mwĩkũĩrwo ũrĩa ũthiĩte rĩũrĩro nĩ yambĩkĩtwo. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Wanjikũ. Thengiũ Wanjikũ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ya kĩeha kuma kaunti-inĩ ya Kiambu. Reke mũrĩ kĩmwe cia ndũmĩrĩri ciaku nĩgetha tũgĩkorwo twĩgĩikĩria oro hanini tu. Ngaru ya Karanja kuma Gĩthũngũri Kiambu agĩkiuga Ngai ahorerie ngoro cia bamĩrĩ icio citigĩtwo nĩ endwa wao. Thengiũ mũndũ gwĩtwo Ngaru ya Karanja. Charles Reri wa Shamata kuma kũrĩa ũguo kaunti-inĩ ya Nyandarua agĩkiuga nĩ ũhoro wa kĩeha Ngai akĩhurũkie ngoro ciacio maragĩkwĩrĩire kaunti-inĩ ya Kiambu. Nake mũndũ gwĩtwo Sam Gathĩgĩ kuma Gatanga agĩkiuga gĩkĩrĩ thĩinĩ wa mĩtambo. Reke twambe twĩkĩrie oro hanini tu nĩ tũracoka na mohoro mangĩ maingĩ ndũkae kwenyenyia mũtambo.
Changamka leo, changamka cheza loto. Leo ni leo, changamka cheza loto. Ile bet yangu ya kawaida nimeplace bet. Nimefanya shughuli za mchana hustle hapa na pale. Kafika usiku nikaenda nikalala. Kufikia saa 4, ikielekea saa 4 ikielekea saa 5 nikapigiwa simu. Niambia nimetoka kutoka loto, mimi ndio mshindi wa jackpot 1 million. Sikuamini kwanza, nilisema what? Am I dreaming? Mimi nataka kuambia wase wote wa mtaa, especially youthman, wacheze loto, wasikuwe na shaka kama na ngori, kwa sababu loto ni kitu kweli, is a true. Na the more unacheza, the more una increase ticket zako za kushinda. Changamuka na ucheze loto. Changamka cheza loto.